Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. de kweoria de guku thino
ĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
mohihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo
Uganama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia
aria matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Hwaini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyi wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana kiugo-inĩ, mahoya-inĩ, ũtungata-inĩ wa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, ũrĩa tũnengereirio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩmũtungata hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacererwo hanini, na ti hanini anga nĩ mũno, nĩ twacererwo hakuhĩ ndagĩka 40, no Ngai witũ no mwĩhokeku na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Githĩ to ũrakĩigua na generator no irakĩruruma, thitima nĩ ciambaga kũmenia kũhenũka rĩmwe, no Ngai witũ akĩrĩ o mwega na nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, tũtikwĩrĩgĩrĩire gũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no nĩ tondũ uge nĩ waku na hinya nĩ waku, na we nĩwe ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ watwĩtĩkĩria na watũhotanĩra hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani, gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ mũthamaki, gũkorwo tũkiuga Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe. Nĩ arutĩte wĩra, akeruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku, na akoiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na tũkĩrĩambararia mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ, thayũ nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ, no ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩtungata ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke makũgocithie na magũtĩithie, reke makwambararithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũigua tha. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, warie na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Twahoya roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno Ugasihuruja nanjira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Ugasihora igasigimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ndagĩka iria Ngai witũ atũhete nĩ itwagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, ona korwo nĩ twacererwo nĩ kũingĩra twĩkuo, na nĩguo tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩa Jehova na twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Jesu nĩ mũrĩithi na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Umuthi comment ciuma nyingĩ mũno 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 cia andũ tondũ mekorete mareretwo nĩ Perigamo, magekora manyuĩte iria rĩa Perigamo, magekora maiganĩire Perigamo thĩiniĩ, na andũ magakĩhe mathĩna maingĩ mũno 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 marĩa makoretwo makĩrehwo nĩ Perigamo. Nĩ tũrathomire nawe kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2, na ndĩrakwĩra ũhoro wa kanitha wĩtagwo Perigamo, na kũratuĩka kũu nĩkuo gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. No nĩ ndakwĩrĩte tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio tũgĩkinya haha makanitha-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkwĩiguĩra twĩmakĩre, na ngĩkwĩra nĩ maũndũ mangĩgũtua nda, maũndũ mangĩkũmakia, na maũndũ mangĩtũma ũrwo nĩ hinya waririkana ũrĩa ũrĩte irio nyingĩ cia Perigamo, ũgĩciria nĩ irio cia kĩroho-rĩ, nĩ gĩtĩ kĩa ndaimono gĩ Perigamo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndũmĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, na mũno mũno bandi ĩrĩa ĩrahutirie andũ mũno nĩ ya atumia ndigwa na single mothers. Ndĩrona nĩ kũrĩ na thĩna ũcio, na ũgakoraga kwĩna ruo. Kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire we mũthuri wake arĩ bishop, no nĩ andũ erĩ makuithĩtie nĩ atatũ, andũ mĩthemba ĩtatũ, makanjĩra mũthuri ũmwe nĩ mũndũ mũnyinyi, aranjĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa mũthuri wake atungataga akuire na road accident. Na nĩ ũĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue wega, Perigamo nĩ ĩrĩaga tondũ nĩ ĩrĩ ma-sacrifice mayo. Na rĩrĩa andũ megũtaũkwo atĩ ona mĩrimũ ĩngĩ ũguo ndĩrakwĩrire ĩroima kĩgongona-inĩ, ĩroima kĩgongona-inĩ, ona ikuũ nyingĩ ciroima kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa mũthuri wake akuire ena kana kanini, kũrĩa mahetwo nyũmba ya kanitha no kũingatwo aingatirwo, ona ndarekirwo oyo na gĩciko. Na arĩa maramũingata nĩ athuri a kanitha, nĩ atungatĩri, andũ matarĩ na tha na mũndũ ũkuithĩtie mũthuri, no mwakĩmwĩra thiĩ ũkagũrwo na kũu, ona ũkĩgũrwo gũkũ no tuonaga ndwĩtobora. Mwathani arogocwo. Akarigagwo ĩaya-rĩ, nĩ ahunjia arĩa marahunjagia na mũthuri wakwa. Haiya, nĩ ũkandĩkĩrwo maũndũ ũkamba kũmaka. Mwathani arogocwo. Perigamo nĩ kũrũrũ na gũtirĩ tha na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ athire na agĩkiuma kuo. Ũrĩa ũngĩ nake aranjĩra mũthuri ũyũ nake nĩ akĩhetwo nyũmba ya kanitha, nyũmba thaka mũno. Na Ngai nĩ ekĩte wega tondũ mũthuri we nĩ onete haraihu akamwĩra na rĩu-rĩ, tondũ tũikaraga gũkũ ta tuohetwo-rĩ, tareke ngũgũrĩre kamũgũnda na haha gwakĩrei, ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni, na gwakĩre kamũciĩ kega na haha-ĩ, gakĩrĩte gaka ũikaraga-ĩ, nĩgetha ona ingĩthiĩ ũgeni kana ona ingĩkua-rĩ ndũkanakwamĩrĩre gũkũ. Kĩũria mũthuri atĩ ũroiga atĩa? Kanitha kaĩ ingĩkũria ũndũ? Mũthuri atĩ ciugo iria mwĩrire, ici ti kanitha tũkoragwo thĩinĩ wacio, nĩ thinagogi cia ndaimono.
Akĩmũria na wĩkaga kuo atĩa, akĩmwĩra ndũngĩhota kuma tondũ twĩ gũkũ tũgĩethera ciana na tũkoragwo tũgĩtua ici no ta kambuni ta iria ingĩ. Mũtumia wake tondũ arĩ na koro ya Ngai akĩigua ũguo tiguo ekwendaga kũigua. Atĩa Bwana asifiwe sana. Nĩ message iria ndũmĩirwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũmakĩte na ngamaka mũno nĩ ũhoro ũyũ, na nginya nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe nake ũnjĩrire ũhoro ũcio nĩ wa mũmakia. Nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na tũkĩruta ũhoro wa kũguũrĩrio. Ũririkane tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo, ũhoro wa maũndũ marĩa meho na ũhoro wa maũndũ marĩa marahinga, na tũtingirĩte ũhoro wa kũguũrĩrio wega ũrĩa ũreciria. Twambĩte kwaria maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na ndamwĩrire mũnjĩtĩkĩrie twambe twarie maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũhingũke maitho, nĩgetha tũgĩcoka kwaria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha nĩ tũkũ understand mũno. No wambe wone nĩ kĩoho kĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kuohorwo, nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũtuĩkanga. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mũthuriwe agĩthire na agĩaka na akĩrĩkia nyũmba, athiĩ akanyũmba na arĩkia na akĩgĩra mũthuri wake mbũri, ng'ombe, ngũkũ na ũgĩtuĩka mũciĩ. Ndaninire mĩeri 2 mũthuri akĩhurũka na akuire gĩkuũ gĩkĩriga tondũ anyitirwo nĩ kaũndũ kanini agĩteng'erio thibitarĩ akuĩrĩire njĩra. Perigamo nĩ sacrificaga andũ ayo okorwo ndũrĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩrenda kuga. Perigamo nĩ ũgwati tondũ Saitani aitaga thakame ĩrĩa ĩkĩgongona-inĩ gĩake. Mũthuri akue nĩguo mũtumia aririkanire, agĩthiĩ macakaya magĩthiĩ na mbere akĩũria mũtungatĩri mũnene atĩrĩrĩ, kamũrĩaga andũ. Mbara ĩkĩambĩrĩria hau. Ndigũkwĩra maũndũ maingĩ, no kiugo nĩ gĩkĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Haya, Bwana asifiwe sana. Wa gatatũ, norore kana nĩ your brothers, kana nĩ your sisters, kana nĩ your uncles, kana nĩ your cousins, no ndũkamũgwetere haha. Ndikwenda ũhiũhe kwaria, ndikwenda uhiũ wa kanua, nyamaza na mambo za wenyewe. Ni ndĩraruta ũhoro wa kanitha wa Perigamo, no ndũngĩnjirithia. Bwana asifiwe sana. No ndingĩtigĩra ngĩaria ũhoro waguo, no ndũkaringithanie mũndũ onaũ. We no gũgĩtũmĩirwo message na nĩndakwĩrire nĩ ũhoro mũritũ no tũkwenda tũhoe mũno, no na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ gĩthirĩ wa nding'ũri ekwaria ciothe, ekũmũhe ũhoro wothe. Mũndũ wa kuohoka ohoke, mũndũ wa kuohorwo ohorwo, mũndũ wa kuma ũkombo-inĩ oime ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa gatatũ nake mũthuri akĩambatĩra igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa gũthomithia yuthi, ũhoro-inĩ wa gũthomithia athuri na atumia na ũhoro wa mĩciĩ, akĩambatĩra mũno spiritually, na agĩkorwo nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai ekĩgongona-inĩ. No ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta gũcina thuraku wĩ thĩinĩ wa irima rĩacio, wĩ thĩinĩ wa irima rĩacio, no nĩ thuraku ũreka atĩa? Ũracina. Agũthirwo na stroke, na ndakuria nĩ kũrĩ stroke cia kuma kusimu, nĩ kũrĩ stroke ya Ngai nĩ thiraga, na stroke ya left na right nĩ ikoragwo irĩ tofauti. Na rĩrĩa ahũrirwo nĩ stroke akĩingatwo kanitha,
akiagirwo kiene mutumia kake aberia ko misuse ni athuri a kanitha niki no akirio gwiciria rio piroro-ini no hari ndu kwenda gukwira marokire gutaukwo me thiini wa kigongona gitagirire when it is too late. Bwana asifiwe sana. Igiti gia Saitani ni giikarite thiini wa makanitha ariu na arithe witu, na ni ihinda ria andu kwirira mehia na gutaukwo ni Ngai muno, tondu ikuo nyingi cionekanite na niguo ndirakwirire nginya cia tungatiri ni masacrifice. Ugakoraga mutungatiri ni akua na road accident, ngini makua na road accident. Jihadhari sana, tondu thinagogi iria iri kuo cititigirite Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na gatagati-ini ka maundu mothe maria Perigamu ereka ni tondu wa andu a Ngai kwaga gwitikira gutwiria kirira hari Ngai. Unabii ndukoragwo kuo thiini wa kanitha uyu wa Perigamu, ona ungikorwo kuo ni wa maheni. Roho mutheru wa Ngai ndangikorwo kuo thiini wa kanitha-ini uyu wa Perigamu, ona angikorwo ekuo ni roho wa maheni, ariu na ari a ithe witu. Maandiko maroiga atiriri, thiini wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 12, nake mũraika wa kanitha uria uri Perigamu mwandikire atiri, uguo niguo oiga ucio ni wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri, nijui kũu ũtũire hau nyite muno, nijui kũu ũtũire o kũu gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu rĩ Saitani atũraga, o kũu Saitani atũraga. Ni andũ igana mathikĩte ciana ciao cirĩ atungatĩri makwĩrĩire kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ kwĩna magongona ma Saitani marathiĩ na mbere kĩgongona-inĩ kĩa Perigamu. Ni andũ igana matigĩtwo marĩ atumia ndigwa, marĩ athuri ndigwa na ciana igatigwo irĩ cia ngoriai, maithe na manyina makwĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Perigamu. Ni andũ igana ciana ciao cikoretwo iciarĩtwo itarĩ nginyu, nĩ tondũ maithe na manyina nĩ ndungata cia igongona rĩrĩ cia kĩgongona gĩkĩ kĩa Perigamu. Ukona mwana ũcio biũ nĩ atigĩtie handũ, no kwĩna ihũra rĩa kanitha ũyũ wa Perigamu. Bwana asifiwe sana. Ni andũ igana manatuĩka ma-chairman magathatithia ciana ciao tondu matũrĩte marĩ ma-chairman ma kanitha ũyũ wa Perigamu, nĩ tondu wa kwaga kwĩhokeka wonje ũgaikio kũrĩ ciana, wonje ũgaikio kũrĩ mutumia atũre agarũragwo kana mũthuri atũre agarũragwo, na igongona ici nĩguo tũciakĩte na hinya mũingĩ kana nĩguo mũciakĩte na hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ni andũ igana makoretwo monjete magakoma itanda-inĩ, angĩ magathiĩ na wheelchair, nĩ tondũ manakorwo marĩ ndungata njĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Perigamu. Magiria mbeca irĩo makahũrwo na mĩrimũ, rĩu matiũragagwo na rũhiũ rwa njora, makahũrwo na mĩrimũ, mũndũ agakĩrwo tondũ nĩ akĩrwara-rĩ, na andũ matirataũkwo ũyũ ndangĩikara gĩtĩ-inĩ gĩa treasurer, rekei tũmũ-replace nĩgetha mbeca irĩo, no magongona mararutwo ma gũkweheria.
Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kanitha ũrĩa ũkũrerete, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Perigamo ũrĩa ĩtariĩ, tondũ kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo atĩ wonje mũingĩ nginya wa mĩhuko nginya na wa mathĩna mangĩ moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo, tondũ nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩkuo. Bwana asifiwe sana. Niki gĩkĩ ũreta gĩaku na rĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai wĩtĩaga nakĩo, no ti kanitha wanyu. Nĩ kanitha ũrĩkũ ũretĩa naguo rĩu? Kanitha ũrĩa wakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo nĩ ngoro yaku. Gĩkĩ ti kĩgongona gĩa gwĩtĩa nakĩo na gĩkĩ gĩa Theophilus Church. No kĩhandwo mũthingi-inĩ mwega no rũciũ kĩgarũrwo. Tondũ twĩragwo nĩ Reverend Lecho thũmbĩ ĩmwe ndĩtũraga mũtwe tene na tene. Ndiĩtũra ho ndetũra ho. Arĩa megũka thutha witũ rĩ, na arĩa tũgũtigĩra wĩra na arĩa tũrahanda rĩ, nĩ mekũgarũra wĩra ũyũ wa Ngai witũ. Kaithu ũrĩa tũtungataga kanitha tarĩguo twahandĩirwo oba nĩ a Paulo. Ũguo nĩguo twahandĩirwo oba. Ũguo nĩguo Petro ahandire kanitha oba. Ũguo nĩguo Paulo aneanire kanitha. Hau nĩho Paulo atigĩire kanitha. Ũguo nĩguo Mathayo matigĩte kanitha. Korecirio na ithuĩ twĩ handũ hega, tũtakiũĩ rũciũ ũrĩa gũgaikara. No ndagĩka-inĩ iria tũrĩ ho rĩ, mũtirekei tũhande mbeũ njega na tũigue na matũ maitũ. Mwathani arogocwo mũno. Mbara na kũhũrana thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo rĩ, cikĩonekaga nĩkĩ? Korwo nĩ Ngai wa igũrũ ũtungatagwo kuo. Rũmena na kĩnyararano rĩ, ciumaga kũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana kanitha-inĩ wa Perigamo akorwo nĩ Ngai ũtungatagwo kuo. Njatũkano ciumaga kũ? Githĩ ti amwe metĩkĩra kũrĩa mbeca cia kanitha na arĩa angĩ marega kũrĩa mbeca cia kanitha? Githĩ ti ya Perigamo? A thunagogi ya ndaimono, thunagogi ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ amũririkane na Ngai witũ amũhotanĩre na Ngai witũ amwĩke wega, nĩ tondũ kanitha wa Perigamo nĩ kanitha mũritũ. Na tũrathoma hau nĩgetha ũigue na ũtaũkwo kĩrĩa gĩtũrerete na kĩrĩa gĩtũgimarĩtie. Ngai witũ nĩ andeithie na gũteithie mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ twanekora twĩ gatagatĩ-inĩ ka Perigamo, tũgĩtungata Perigamo twĩcirĩtie nĩyo Ngai. Tũgĩciria nĩ nyũmba ya Ngai tũratungata ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi erirĩirie atĩ na kabathi atuĩke mũrangĩri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Daudi eriragĩria, tũgakorwo nĩguo twĩrirĩirie, no tũgakora twĩimĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici. Tũkĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu witũ nĩ mũhonokia, na tũkĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenyana na Ngai, tondũ tũtiaheirwo ihinda rĩa gũthoma na gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, tondũ we wĩ muoyo na niĩ ndĩ muoyo, na nĩ ndĩraigua ũrĩa Roho wa Ngai arera makanitha. Ngataũkwo na ngamenya rĩrĩ ti ihinda na rĩa gwĩtĩana kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana TV ĩno, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ makwa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngĩmenyaga ti itherũ thũmbĩ ĩno no ĩrĩthenga, na rĩrĩa thũmbĩ ĩno ĩrĩthenga, arĩa marĩũka thutha wakwa ndiũĩ marĩgariũrania Theophilus ĩikare atĩa. No Ngai nĩ mũiguaga tondũ gĩtina nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo nĩ kĩega tondũ nĩ gĩtina gĩa thingu na ũtheru na ũhoro wa ma na mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ ithuĩ twendire ciama gũkĩra mwene ciama, nĩ ithuĩ twendire kũrathĩrwo gũkĩra gwĩtuĩrĩria kĩrĩra, nĩ ithuĩ tuonjire meciria tũkĩonja ngoro, hekarũ ĩno ya Ngai ĩkĩonja ĩkĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene nĩkuo tũnyuĩrĩire maĩ mahehu, nĩkuo tũrĩrĩire gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Na nĩ arĩa Jesu Kristo arĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Mathayo, atĩ andũ aya makeraga rũmuru, makameria ngamĩra, mehia marĩa maingĩ menda. Na nĩ tũkũrora kiugo kĩu thĩinĩ wa Mathayo, na nĩ ũkũndirikania nĩ Mathayo cigana, atĩ makeraga rũmuru, makameria ngamĩra. Ũguo mehia marĩa maingĩ menda magũtuagĩra nĩ tondũ wa mehia manyinyi mũno. Perigamo gũtuagĩra nĩ kuonana mwanake wa nyina wa ng'ania harĩa bara, ũkaingatwo kanitha. No ũngĩona ũkĩingatwo na ũkĩona makĩrora ũguo, ũkamenya hena mehia maingĩ menda-inĩ ciao mataroneka marageria kũhithĩrĩra. Matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matimĩigagĩrĩra na matigagĩrĩrwo na kara kao mĩrigo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra, na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, tũtaũkwo nĩ makanitha. Ha tũtirĩ kwambĩrĩria gũtuĩria atĩ kanitha yahandĩtwo atĩa na kanitha yanyu mwambĩrĩirie rĩ. Nĩ tũyaingĩ anyu mwambĩrĩirie nyũmba ta ithuĩ, nĩ tũyaingĩ anyu nĩ masacrifice marutirwo nĩgetha igongona icio irũgame cia Perigamo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia matigirwo matarĩ athuri, na ciana ciatigirwo itarĩ maithe na manyina. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa kuga bishop witũ ambĩrĩirie handũ hana, kana apostle witũ kana reverend witũ ambĩrĩirie handũ hana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai. Tũtirenda kĩhumo gĩako, tũrenda gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. History nĩcio cingĩhĩte nenda-inĩ. Ũgĩka atĩa? Ngĩtaha maĩ? No. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ metuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ nĩ gũkĩire na kũrorete gũtuka, na mathaa ma gũtuka matigarĩtie manyinyi mũno. Mwene wĩra nĩ gũka aroka, mwene kanitha nĩ gũka aroka, mwene ũhoti nĩ gũka aroka. Na Jesu Kristo haha ũnyite mũno na ũndaũkwo wega, ndaroka kũhunjĩria thĩ rĩngĩ, ndaroka gwĩkĩra kiugo kĩa Musa hinya. Hau ũririkanage, nĩ aroka, no ndaroka gwĩkĩra kiugo kĩa Musa hinya. Nĩ aroka, no ndaroka kũhunjia rĩngĩ. Aroka rĩu mũthamaki, na aroke mũthamaki wa thamaki. Nĩ ihinda rĩa andũ merire na metaũkwo na mamenye, na matigane na ũhoi wa mĩhianano, na matigane na ngai nyeni ici matũrĩte moĩ ngai cia ndini. Ici ciana handũ meciria, na ici ciana tũma andũ mage gwathĩkĩra uge wa Ngai na mage gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana monjeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Ũreciria nĩ andũ aigana makuĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩgĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai, no nĩ kĩgongona kĩa Perigamo? Nĩ andũ aigana makuĩrĩire makanitha-inĩ premature death tondũ rũirigo gũtirĩ, no nĩ kanitha wa Perigamo tondũ ndũĩ ũgitĩri nĩ kĩĩ? Mwathani arogocwo. Perigamo twĩ kanitha-inĩ wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Tandarĩra ũnjĩre twĩ kanitha wa kaigana, kanitha wa Perigamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtino ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩno kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Twambire kuohwo meciria tũgĩikio mũhuko,
turiagirwo muhuko hau uguo kahora kahora tuthenduragwo ta gakima kahiu. Hallelujah. Ati nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Andũ aya rĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ Mathayo 23:4 tareke ndore wega. Nĩ ngwendaga ndikae kũhĩtia thikũririkanaga wega ona niĩ kana nĩ Mathayo 23 kana nĩ Mathayo 24. Na ngwĩraga harĩa ndĩraririkana nĩ ndĩraririkana. Ũguo wahĩtithio menye nĩwe wahĩtithia mũhunjia. Ngwĩciragia nĩ Mathayo 24. Ndikwendaga kũbahatisha. 23:4. Oh, ini Danita. Nĩ Danita wĩra-inĩ biũ. Charity Kinyua wĩra-inĩ biũ. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ. No ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Acio nĩ anene a Perigamo na tũĩ wa kanitha. Tareke tũrũge harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 24 23-24. Lose Kabugi nĩ ngatho. Inyuĩ atongoria atumumu. Inyuĩ atongoria atumumu. O inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haroi. Inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Tareke tũcokere hanini thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ka 4. Macio twaheyo nĩ Lucy Kabugi na nĩ thengio. Ngai amũrathime mũndũ wothe wacokia. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande-inĩ cia andũ. Mohaga mĩrigo ya igenyo kaigĩrĩrwo kĩgenyo. Mũciĩ waku kaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ kanitha. Mũrigo ũtangĩhota gũkua. Mwanake waku akaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ kanitha agatitikithio kĩmũrigo. Mũirĩtu waku akaigĩrĩrithio kĩmũrigo kana we ũkĩigĩrĩrwo kĩmũrigo. Ũgatitikithio kĩũndũ gĩtaramenyeka kũrĩa kĩroima. Tondũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ wa Perigamo na nĩ kanitha wĩigĩtwo gĩtĩ gĩa Saitani nĩkuo kĩrĩ no ndũrataũkwo. We kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Saitani arataũkwo na akamenya. Ũno nĩ ndungata ya Ngai ĩno. No angĩambararia moko na igũrũ nĩ twathira na nĩ twataũkĩka. Nĩ twamenyeka ũrĩa tũrĩ. Ũrĩa gũka tũkũmũhũra na kĩgenyo. Tũkũmũhũra na mĩrimũ tũmweherie. Bwana asifiwe sana. Tũkũmũhũra na wonje wa mũthemba fulani. Tũkũmũhũra na guoya na wonje. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Perigamo ona mũtumia waku angĩhunjia nginya kũrĩ mũtumia wa pastor utafukuswa. Mũirĩtu waku angĩinithia kũrĩ mwanake wa pastor kana mũirĩtu wa pastor nĩ ũkũingatwo. Kanitha wa Perigamo ndwendaga ithako. Nĩ waigua we? Ũguo ndũkoige gĩthirĩ waku nĩonagĩrwo kana beni waku nĩonagĩrwo. Kwaya gũkorwo gwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake kwĩ mbeũ ya Ngai thĩinĩ wake. Na kanitha wa Perigamo nĩ wamũkagĩra andũ arĩa me ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Nĩ wamũkagĩra andũ arĩa me ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Nĩ wamũkagĩra wega ahoia mĩhianano na ona aragũri. Na nĩo maheagwo itĩ cia harĩa front line tondũ nĩo makoragwo marĩ pillars cia mũtungatĩri wa kĩgongona kĩu kana kanitha ũcio wa Perigamo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kũu nja andũ makiuga kaitha wa ng'anio na tondũ wa kanitha harĩa mbere. Na kaitha wa ng'anio na tondũ wa kanitha harĩa mbere. Kai nĩwe ũrombire mũtumia ũrĩa Kai nĩwe ũrombire mwanake ũrĩa mũtumia ũcio Kai nĩwe ũrekirio naĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Atongoria a kanitha wa Perigamo athĩnjĩri Ngai akuo na arĩa metagwo athuri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha
nĩo aya atongoria tumumu, nĩo aya atongoria tumumu. Mathayo 23:24, inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũirio tunyani na ũhahani. Mwathani arogocwo mũno. We mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na kanitha tũroigire twambe twĩyorote niĩ nawe, nĩgetha tũcoke tũthiĩ makanitha-inĩ maya, na tũreka ũguo. Rĩu nĩ twambĩrĩirie kũingĩra hanini ũhoro wa makanitha marĩa tũĩ nĩmo makanitha, tondũ no gĩtinda ũkĩra andũ kanitha nĩ ngoro yaku, andũ aingĩ matinyitaga, manyitaga kanitha nĩ ũcio wakĩtwo. No Ngai akiuga we ndatũũraga nyũmba-inĩ, hekarũ-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũũraga kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa Mathayo 23, na twacoka na thutha hanini. Mathayo 23 tũthome kamũra-inĩ ga gatano, ithuĩ tũtiandĩkĩrwo kamũra-inĩ ga kana. Na rĩrĩ, ciĩko ciao ciothe maciĩkaga nĩguo monagwo nĩ andũ. Ũguo nĩguo kanitha wa Perigamo ũhana. Kanitha wa Perigamo ũngĩthiĩ ũheane gĩtĩ kĩage kwandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ, kĩheo kĩa bamĩrĩ ya John Gĩthirĩ, ndangĩheana kĩndũ. Perigamo ũngĩthiĩ ũheane kĩndũ, wage kũhũrĩrwo karũheni, ona no ũinũke nakĩo. Tondũ ciĩko iria andũ aya kanitha wa Perigamo mekaga nĩgetha monagwo nĩ andũ na maganwo. Na roho ũcio wa mwĩtĩo nĩguo ũitĩtwo rĩera-inĩ nĩ ndaimono, nĩkĩo ũrona ona nenda-inĩ andũ no mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ, na tũtaũkwo roho wa mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno, wĩ 99.99%. Roho wa mwĩtĩo. Nĩkĩo ũrakora andũ nginya mapostaga ngina ĩrĩa mararĩa. Nĩkĩo ũrakora andũ mapostaga nginya ndũma iria mararĩa, gĩko, kĩoro, takataka, nĩkĩo ũraposti metha-inĩ. No kamĩandĩka hau supper manenos, breakfast manenos. Ni shida yako. Thutha wa irio icio nĩkĩĩ warĩa? Si ufikirie kwanza, ni nini baya na wewe? Ũcio nĩguo roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũrekereirio kanitha wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa wĩna itugĩ cia Perigamo, kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Ici nĩ itugĩ. Atongoria aya nĩ atumumu, tondũ makeraga rũmuru makameria ngamĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia marĩa maingĩ menda, ũrakera tũmehia tũigana rũmuru, no mehia ma gwaku mũciĩ, mehia marĩa wĩnamo maigana ngamĩra. Atĩ inyuĩ atongoria tumumu, inyuĩ mũkeraga rũmuru, ndiĩkana ũranyita wega, na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩkĩo ũrona gĩtĩ kĩrĩa kĩigĩtwo kĩnene thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo nĩ kĩa mwĩtĩo, na ũrĩa gwĩtĩĩa mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũrĩa wĩna indo nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũtongorie. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ arabatara kanitha mũtheru.
na kanitha mutheru ndungioneka handu hangi tiga hari Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkuoneka moko-inĩ ma andũ ũrĩa andũ mareciria. Kanitha mutheru ndũkuoneka moko-inĩ makwa niĩ ndĩ gĩthire wa nding'ũri, ũroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kanitha mutheru nĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanitha mutheru nĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ati akiuga niĩ ti niĩ mutheru, niĩ ti niĩ mwagĩrĩru, niĩ ti niĩ mutheru na ti niĩ mwagĩrĩru. Ndingĩthera kũrĩ ũrĩa wandekirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Perigamo mĩtaũkwo no mĩone na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mĩtaũkwo no mĩnyite na njĩra njarie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na gũtirĩ mũndũ ũragũthaitha ume kuo, haiya, ndirahunjia ũguo atĩ nĩgetha ume Perigamo ũke gũkũ Theophilus. No. Ti andũ ndĩretha, nĩ andũ mataha marĩa Jesu atahire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso-inĩ nĩ maiganire. Niĩ ndirĩ mataha ndĩrenda gũtaha kanitha kwanyu. Niĩ ndĩmarorie kũ andũ aya? Tiga ndĩmerekeirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndĩmoigithie ihoya rĩa toba, tondũ matari arogi na hoi mĩhianano na akararia watho na atongoria tumumu arĩa makeraga rumuru makameria ngamĩra. Ti andũ ndĩrataha, nĩ andũ ndĩrahunjĩria. Ti rĩrĩa tweragwo nĩ gũtaha tũrataha makanitha-inĩ. Aca, hĩndĩ ya gũtaha yathirire. Itaha rĩrĩa Jesu Kristo atahire thĩinĩ wa Efeso-inĩ nĩ rĩiganu. Wakorwo ndũtahĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai nĩ thĩna waku, no wĩririre nĩgetha wĩtĩkĩre gũtahwo nĩ thakame ĩyo ya gatũrũme ĩgũthambie na ĩgũtherie. Ti kambĩni ndĩrekĩra Theophilus. Ndũkahũrwo na meciria mathũku nĩ mũnene wanyu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ titikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra nginya ona kara kao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Mathayo 23 tareke nduge hanini nyingĩre harĩa thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 37, tondũ ũhoro ũcio uma mũtwe na no ingĩagũgweta. Mathayo 23 harĩa 27. Perigamo yarĩ theru ĩkĩambĩrĩria, no nĩyo yatuĩkire ya kuorota anabii a Ngai na kũũraga anabii a Ngai. Ũguo tũtikũũragwo na tũtigũitwo nĩ Akalidei na aragũri, tũgũitwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Mahiga ma Stefano maikirio nĩ arĩa moĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai nĩ ekũmagarũra, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa 23, Mathayo 23 mũraini wa 37, atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, o wee ũragaga anabii na ũkahũra na mahiga arĩa marekio kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo ngũrwe ya mathagu mayo na mwanarega. Bwana asifiwe sana. Mwanarega. Ngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 23 verse 37. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii ũkahũra na mahiga arĩa mareketio kũrĩ we. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo ngũrwe-inĩ ya mathagu mayo na mwanarega. Nĩ mahinda maigana atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda maigana atĩa mwanenda gũcokanĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no nĩguo hetwo nĩ ũndini? Ũrona ta ũrarutwo ũndini-inĩ ũcio ũthiĩ ũgacenjie thakame, kana ũkenjwo njuĩrĩ merenge. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthuku, nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Ũguo ũcio ũroka na rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaroka gũcokera atĩ ndoka gwĩkĩra hinya ciugo iria ciarĩtio nĩ Musa, ndoka gwĩkĩra hinya maathani 10 ma Musa, ndaroka kũmekĩra hinya hĩndĩ ĩngĩ, nĩ wega ũnyite hau no menye. Ndaroka gũthiũrũrũka iria-inĩ rĩa Galili hĩndĩ ĩngĩ, ndaroka gũthiĩ Kana ya Galili hĩndĩ ĩngĩ, ndaroka gũthiĩ gĩthima-inĩ kĩa Jakubu hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa Samaria matahaga maĩ, ndaroka gũcoka kũu, aroke mũthamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩothe, mwende kana ndwende, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndũkũgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ na mana ndũngĩgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩwaigua kana harĩ handũ ũraigua ta ũtigĩtie ũhoro wa Perigamo? Bwana asifiwe sana. Wĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai, wĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai. Nĩ atumia igana maturithĩtio ngoro nĩ athuri ao mombanĩte makanitha-inĩ macio, na wathi kwĩra pastor agakwĩra gũkũ nĩguo gũtũire, kabe nawe ũroimire na kũwe, mũthuri nĩ mũndũ wa kũruta na nja we. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũbanganĩtwo mũno, rĩu tũrorete hĩndĩ ya kambĩni, maciarĩndĩ ma kanitha mebangĩte mũno ũrĩa megũthiĩ kũhenia ma MCA. Niĩ ndĩna atumia 20 na kura icio ciothe nĩ ciaku, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na tiwe ũgũkuagĩra kura rĩ, karĩ gwatha nginya gwathe ũrĩa ũgwĩka na kura nĩ thiri yaku. Haleluya. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha na nyambĩrĩre kũnjiguĩrĩra tha, tondũ twanekora kũndũ kũritũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũririkane na akũririkane. Ngai witũ nĩ agũtũranĩrie na ndoranĩrie. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Andũ a Ngai tanyandĩkĩrai hau. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Na ndĩmũririe atĩrĩrĩ, na nĩnyonirio mũndũ ũmwe wacokia, Perigamo rĩ nĩ kanitha wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ, igua taũkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ ũraũigua na ũkaũtaũkwo. Gũkena na kũrathimwo nĩwe. Niĩ tarĩu tiga makuire ngingo ĩno yakwa, gũtirĩ handũ mangĩthiĩ igũrũ gũthitanga kwĩ bishop wakwa. Ũndũ ũcio nĩguo rĩu ũgĩtaga hinya. No namo mahiga nama maikagio ũgetĩkia. Nĩrĩa nginya ciara cia mũira, nĩtũgũgwĩtĩkia we. No atũtarũra gũtũtarũra we. Ithuĩ matũrĩ a Perigamo. Nĩ haku mũgambo umire nĩ umire. Wa gũtharwo nĩ Ngai atharagwo nĩ Ngai tene. Wa kuohorwo nĩ Ngai ohoretwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He bata wa kĩngĩ kwĩna kiugo gĩkĩ. Ti kaba ndĩgĩkĩarĩtie gũgakĩragwo nĩ aigĩte nĩ arĩtie. Ndũkanetigĩre kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Igũrũ rĩrĩ rĩtakĩremetwo nĩ kũrũĩrĩra andũ arĩa. Igũrũ rĩrĩ rĩtakĩrĩ rĩaremwo nĩ kwarĩrĩria Stefano. Rĩtakĩrĩ rĩaremwo nĩ kwarĩrĩria arĩa manarugwo na nyũngũ. Rĩtakĩrĩ rĩaremwo nĩ kwarĩrĩria arĩa manathogwo na tho. Kabe wĩ matukũ maku.
ndutige roho wagu andwari uria kuri Mwathani roho so muno. Yeah. Tareke tucokere hanini handu harangenia muno. Thĩinĩ wa Mathayo 23 handu harekĩra ngoro yakwa hinya muno. Tareke tucoke kamũraini ka 4. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya. Bwana asifiwe sana. Makamĩigĩrĩra ciande cia andũ. Nuona? Makamĩigĩrĩra ciande cia andũ. No ene-rĩ, ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Tareke tucoke kamũraini ga 5 no tiko tũgũthomete ge ga kerĩ, tũgũthomete kamũraini ga 24. Na rĩrĩ, ciĩko ciao ciothe maciĩkaga nĩguo monagwo nĩ andũ. Nĩ ũndũ nĩ maramagia ithitũ ciao na nĩ maraihagia ciohe cia ndigi cia nguo ciao. Mwathani rogocwo. Tareke tuongerere haha mũgendi wa 6. Na nĩ mendaga gũikara handũ harĩa ha gũtĩo maruga-inĩ na gũikara itĩ cia mbere thinagogi-inĩ. Ai, tareke tuingĩre nginya harĩa na mũgendi wa 7 tondũ nĩ hega na hena cama. Na haha ũririkane mũno, na kũgeithio nĩ andũ ing'ang'a-inĩ ona gwĩtagwo nĩ andũ rabi, mũrutani. Rabi rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũrutani, no nĩ thiomi cia igũrũ. Mendaga nĩkĩo gĩtũmaga wone na macerebu me thĩna. Moro-inĩ, moro iria mona cero ũngĩtũngani nake, akũroraga ũguo mũgeithie na gacimayo. Tondũ aratua nĩ ũmũĩ na wĩna wĩra wake. Nĩ kwenda gũtĩo nĩ andũ. Kwenda gũtĩo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke harĩa kamũraini ka 24. Nako karangenia ndĩrathekera na thĩinĩ. Ndĩraigua mĩtheko mĩingĩ. Igĩ nĩ mũndũ kwamba kũhitha haha ũguo nyambe theke. Ingĩtheka ndĩkenere mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 24. Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Rũmuru nĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo harĩa nĩ mosquito. Na gĩthũngũ nĩ mosquito. No imagine ka mosquito ũrĩa kaigana. Mehia marĩa manene menda. Mwathani arogocwo. Nĩ imagine atongoria ya atumumu makimeria rũmuru magakera ngamĩra. Makeraga rũmuru na makameria ngamĩra. Mehia marĩa maingĩ na marĩa manene menda-inĩ ciao. Ũngĩkĩrwo wĩ mũici ũiyĩte ciringi 10 cia kanitha kana ũriganĩirwo nĩ gũcokia cenji, no mwako wa kanitha ũrarĩa milioni 1, aya tondũ makĩmeragia ngamĩra ũkaigua makiuga nĩ milioni 2.5, makarĩa milioni 1.5 na matimake. Tondũ makeraga rũmĩra na rũmuru na makameria ngamĩra na matiũragio. Hallelujah. Tareke tũheo rwĩmbo o rũmwe rwa Reverend Rachel. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre,
murio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guoria mwerũ Jehova ũrotũgĩra ngagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Hallelujah. Ndagwĩta mũkunoria andũ a Ngai nĩ mwĩharĩirie gũkunorio kũrĩa twanakunĩkwo nĩ wĩharĩirie gũkunorio kũrĩa wanakunĩkwo Bwana asifiwe sana tukinyie hau ũhoro wa Perigamo tukinyie hau kana mũkwenda atĩa ndungata cia Ngai ndahota gũkĩũria ndĩmũhatĩrĩirie arabu mũre kanitha rĩu mũhota kũra kanitha inyuothe rĩu mwakĩũra rĩu ningĩ ũcio ningĩ nĩ thĩna ũngĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo inyuĩ mũrĩega mũrĩ akunorie nĩ kiugo kĩa Ngai mũrĩathikũrie kũrĩa mũthikĩtwo na kũrĩa mwanathikwo nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai no ũkamenya bata nĩ wĩtaũkwo no menye kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana bata nĩ wĩtaũkwo no menye nĩ waigua
nĩ waigua na nĩ wanyita na nĩ wataũkwo ũgekirĩra. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda biacara ĩyo yaku ĩgwĩte marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda kawĩra kau gaku gathirĩte ũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda ũkorwo ũharaganĩte marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kanitha-inĩ ũcio wa Perigamo? Nĩ andũ aigana mathinĩkanĩtio? Kana ũkarora gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manatuĩka maturecera thĩinĩ wa makanitha na arĩa manatuĩka machairman thĩinĩ wa makanitha na masekretari matarĩ ehokeku, ndoiga arĩa matarĩ ehokeku, wĩrorere mĩrimũ ĩrĩa ĩroragwo kwao. No arĩa ehokeku rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa mahana. Na tondũ mũrĩ akunurie na ndĩ mũkunurie, Ngai witũ arotũhitha mũno guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ hinya. Na nĩ wega tũtaũkwo kanitha wa Perigamo nĩkuo andũ aingĩ tũkũrĩire, nĩkuo andũ aingĩ tũkũrĩire. Na kanitha wa Perigamo nĩ ũrĩ mbara cia heho, na nĩ ũrũaga nginya mbara cia mwĩrĩ, na nĩ ũrũaga mbara cia maroho. Nĩ mathiaga kũrongoria maroho tũburi-inĩ, na matiĩtigagĩra igongona ona rĩrĩkũ. Matirĩ thithi wa kũrĩa na kũnyua thakame nginya cia nyamũ, na nĩ makoragwo na verses ciao cia Bible cia gwĩ comfort. Ririkana Saitani werũ-inĩ erire Jesu nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake. Ũguo Saitani nĩ oĩ maandĩko. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũkũũra, tondũ gũkũũrwo kuma Perigamo, nĩkĩo ũrona Perigamo nocio iratongoria ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ũkaiguaga ũcio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Perigamo mũna, no rĩrĩ nĩ areka kĩhiko kĩa arũme kwa arũme. Na tondũ mena mbeca matirakĩũrio, thikũ ici nĩ mbeca irarorwo. Ũkinyĩtie mbeca ha, atĩ ũngĩara ciringi 1,000 kuma haha rĩ, ciaku ingĩkinya ha? Ciakwa ingĩthirĩrwo haha Bibilia-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũkinya haha, nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũkinya, nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũthiĩ. Rĩu maroraga ũguo, sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matirĩ thĩna na maroho marĩa makuire, matirĩ thĩna na maroho marĩa makomire. Nĩkĩo matũraga mbĩrĩra-inĩ marĩragĩra maithe mao na manyina mao na arĩa maciaranĩirwo nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore ona ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa makũrĩte mũno, ũkoraga nginya nĩ kũrĩ andũ macinagwo, nĩ kũrĩ kũndũ kũigagwo mĩhu ya andũ arĩa makuire. Na ũgakoraga Mũperigamo hau, mũtungatĩri wa Perigamo akĩambararia mũhu wa andũ, nĩkĩ kĩu rĩu ũrambararia rĩu? Coke ũhenio. Rĩu nĩ ũthiĩ na magũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakoraga nginya na nĩ kũratuĩka rumu ĩrĩa igagwo mĩhu ya andũ arĩa makuire nĩ njihũru rĩu. Nĩ kũrendwo gwakwo kĩrĩa kĩnene, kanitha ũngĩ mũnene wa kũigaga atheru arĩa makuire mĩhu yao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia, tondũ twĩ wathani-inĩ wa kanitha wa Perigamo, na mareka ũrĩa mekwenda. Mareka ũrĩa merirĩirie gwĩka, mararuta wĩra ũrĩa merirĩirie kũruta.
Niĩ tarĩu na ingĩkua ndingĩenda mũke makumbusho makwa. Kama nimeenda. Ona we maku ndũkananjĩte ona mama mwanyu na mababa wanyu na macũcũ wanyu na maguka wanyu ndigoka. Kama ni makumbusho wacha ikae. No njũkire itekũmenya. No nake Roho Mũtheru wa Ngai nĩaguũragia. Tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Makagĩrwo tũnyũmba tũthaka tũmĩhutu na tũgekĩrwo tũnyũngũ tũhana caitani nuthu. No gakoraga nĩkandĩkĩtwo rĩbo St. John Gĩthire. Nĩ wakwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Amen. Mũrĩ okuo ndungata cia Ngai kana nĩ mũinũkire kanitha ĩtarĩ thiru. Ndĩ mũhota kũheo ũhoro mumie mũmũ. Rĩngĩ ngĩrora ngore kanitha ndĩ nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya. Bwana asifiwe sana. Ati kũu nĩkuo Saitani atũũraga. Kũu nĩkuo Saitani ekaga atĩa? Atũũraga. Kũu Saitani atũũraga. Na andũ moigaga nĩkuo gũtheru. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka. Ikarai mwĩharĩirie. Mwakĩmakio nĩ karũhuho, mwakĩmakio nĩ karũcicio. Nĩkĩ? He hĩndĩ Jesu Kristo rĩrĩa arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Tondũ nĩmuona maũndũ maya mothe mũragerera thĩinĩ wamo. Kũrĩ anabii mamarĩtie, mamarathĩte, makamoiga, no matiamonire na maitho mao. Bwana asifiwe sana. Matiamonire na maitho mao. No inyuĩ maũndũ marĩa marathaga mũramona, mũgatwarana namo, na makahinga hau mwĩroreire. Ngai nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ĩroka ona rĩu no nginyu mũnyuithio kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Mũrĩithio kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Mũtitikithio mĩrigo ĩtarĩ yanyu. Mũhumbwo nguo iria itarĩ cianyu. Mũgithio wĩtĩkio ũrĩa ũtarĩ guo. Maathani marĩa matarĩ mo. Kiugo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na ihinda rĩu nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩroka ona rĩu no nginyu ndagĩka-inĩ ta ĩno tũikarĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ĩkorwo ya mĩtandĩũko na mathĩna maingĩ. Tondũ Perigamo nĩ ĩhĩtĩte na ĩna ũru mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ makagio nĩ kũrĩa mĩhu ĩyo ĩigagwo. Tondũ koragwo gũgĩtuĩka no kanitha. Gũkorwo gũgĩtuĩka no handũ hatheru hamwe. No mani atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũcio nĩ ũhoi wa Saitani. Ngai ndarĩ mĩhu-inĩ ĩyo. Ngai ndarĩ tũnyũngũ-inĩ tũu mwĩkĩraga mũhu. Mungu hayuko hapo. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ hau. Na Ngai witũ ti warĩ akuo.
Ngai witũ nĩ wa ithuĩ twĩ muoyo. Ngai witũ ti wa arĩa akuũ. Ngai witũ nĩ wa arĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo twĩtigithũkanagia na arĩa makuire. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe my sister nĩmĩte thutha. Nĩ ndĩmwendete mũno nyina wa Njogo. Akĩnjĩra na rĩu rĩ ndeciria atĩrĩrĩ. Meciria mahiũ mũno. Tondũ mamu akuĩte tene rĩ tũrĩ andũ anyinyi rĩ. Na Ngai nĩ atũririkanire rĩ. Tũthiĩ tũthondekere mbĩrĩra ya Waithĩra. Tondũ mamu akuĩte 1981. Mweri ĩmwe mweri wena kwarĩ mũthenya wa maheni ndiũĩ no wamũhenetie. Na akuĩte na road accident. Athiĩ ũhoro tũtirĩ na wĩra wake thaa ici. Tũthiĩ tũthondekere mbĩrĩra nĩgetha tũgĩe na mahoya na tũgĩe na makumbusho. Nake nĩ athikagĩrĩria. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ na nĩ tene mũno. Arĩ ũguo kahinda ka mĩaka ta 14 mĩthiru. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria wega na ũnjigue wega. Ona moyo ũrakuire thutha gwĩtwo Nding'uri rĩ wa Mũchai rĩ ndingĩka makumbusho. Ngai wakwa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa makomete. Ti Ngai wa arĩa akuũ. Ona maitũ ona baba. Ngĩmwĩra onawe mwarĩ wa maitũ ũngĩhĩtia ũhurũke ta ũmũthĩ na ndũgũkĩhurũka rĩ ndigoka makumbusho maku no mathiko maku nĩ ngoka. Kũngĩtuĩka kũrĩ ũrĩ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona marĩa andũ mararutithio nĩ Perigamo nĩ magongona maritũ na marona tarĩ ũndũ mwega mareka. No nĩ tondũ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na kũu nĩkuo Saitani atũũraga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na kũu nĩkuo Saitani ekaga atĩa? Atũũraga. Ona rĩu kwĩ handũ hangĩ ndĩretĩtwo thiĩ ngahunjie. Kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo thiru. Makĩnjĩra nĩtũkwendete mũno na ngwĩraga ũngĩigua wambĩrĩria kũgathĩrĩrio. Mũndũ wa Ngai Mwathani arogocwo nĩtũkwendete mũno nĩtũrathimaga mũno. Nĩtũtwaranaga nawe wega mũno mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ ũkaigua mũndũ nĩahĩtithania. Ta rĩu Saturday mahoya-inĩ ma rũcinĩ rĩrĩa ũroigire wathikĩrĩria. Rĩrĩa ũgakunya mahiga na ũgaki. Na acio ũrĩa acio kwanja nĩ marakĩrĩhaga wega tondũ nĩ marekĩraga ngari maguta. Na ciringi nyingĩ we wekĩrwo ngari maguta nawe ũkaigua mũhuko wĩna kanyamũ. Tondũ nĩtũrendaga ũke warie kĩrathimo no tũtigithũkanie na maroho marĩa makuire tondũ baba witũ nĩ akuire na nĩtũkaguũria mũtharaba. No nĩ nyina. Mami witũ nĩ akuire na nĩtũkaguũria mũtharaba hĩndĩ ĩyo. Tũrakũhete tũroigĩte ũrorwo wega ta mũndũ wa Ngai. Imwĩra we ta thiĩ ũhoro direct harĩa ũrenda kuga. Ngoka tũguũrie mũtharaba. Wĩra ũcio ndirutaga. Akiuga ona rĩhĩtwo. Ngĩmwĩra andũ akwa nĩ magũthaga. Aya mena mbia nyingĩ mũno. Ndabatara ona kũgũra speaker ya kanitha. Ngũmwĩra nĩ speaker ndĩrenda. Ngari ĩgĩthira kũgũrũ. Ngũmwĩra ngari yatũrĩka kũgũrũ ya mũtungatĩri. Simtachanga watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ate na nĩwamenya thĩinĩ wa the whole family na nĩ family ĩna igweta ndigũkũhitha. Nĩwe marathurĩte nĩgetha ũkĩ igongona rĩu tondũ nĩmamenyete nĩ ũĩ ũhoro wa magongona mũno. Na mbeca icio ndũkwenda. Thiĩ mũgũre nyama mũrĩe. Niĩ ndiracienda.
Bwana asifiwe sana. Na ndakwira ndingĩka ũndũ tiga gũtinda ũkĩningĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩtinda ngĩkwĩra atĩ reke ndore diary, ndore kana atĩ anga ũrĩa hunjia mahenanagia. Ndarenda gũkwĩra ũhoro direct. Reke ngĩrore diary yakwa ndore kana mũthenya kĩgongona kĩa maheni gĩkarũgama. Ndakora hĩndĩ ĩyo nĩtũramiti na rĩrĩ na watho biũ kũrĩa anga twĩno tutiramiti na mũndũ no ndiũkaga magongona-inĩ macio na maruga-inĩ macio ndiũkaga. Bwana asifiwe sana. Tigotinda ukiuga twĩrore diary, ndĩkĩrĩ nayo meciria ndirakĩmenya maũndũ marĩa itekaga na marĩa njĩkaga. Tindinde ngĩgũtwara ũngĩkũnogithia atĩ ũikare ũtinde hau ũnyitĩte thimũ yakwa wetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Hallelujah. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ.